Igongona rĩa kĩririkano gĩa Father Daniel Mũrĩithi rĩratabanĩirio kanitha-inĩ cia Our Lady of Rosary Catholic County-inĩ ya Nairobi na kanitha-inĩ wa St Peter's Clavers Mwea, na kũrĩa arata na andũ a nyũmba mareyumĩririe kũririkana na kugĩra Fatĩrĩ Mũrĩithi ũhoro na ũrĩa ũkoretwo atungatĩte parish-inĩ itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ. Fatĩrĩ ũyũ araririkanwo nĩ ũndũ wa ũtungata ũraihũrĩtwo nĩ wendo, mwendi Kristo na mũtungata wa andũ oro hamwe na kanitha. Makiuga atĩ ithenya rĩa Father Mũrĩithi nĩ rĩtigĩtwo ũtheri kumana na ciĩko ciake njega ũtungata-inĩ ũyũ, kuona atĩ aingĩrire ũtungata-inĩ ũyũ tarĩki 15 mweri-inĩ wa ĩnana mwaka-inĩ wa 1976. Father Mũrĩithi aingĩrire ũtungata-inĩ nĩ Fatĩrĩ Caesar Gatimu wa diocese ya Nyĩrĩ, na kũrĩa agĩire na kĩririkano kanitha-inĩ wa Catholic wa Kangaita kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, kũrĩa ambĩrĩirie wĩra wake wa ũtungata. Father Mũrĩithi aratungatire ikĩro-inĩ itiganĩte cia ũtongoria kanitha-inĩ wa Catholic, hamwe na wabici-inĩ wa mũthikabu mũnene kanitha-inĩ wa Catholic diocese ya Nyĩrĩ na Vicar General diocese-inĩ ya Mũrang'a kwa ihinda rĩa mĩaka 5 thĩinĩ wa Secretariat diocese ya Nairobi, na kũrĩa akinyanĩirie wĩra wa kanitha harĩ ũtungata kũrĩ mũingĩ. Gũkũ akĩririkania etĩkia wĩra wake mũnene ũrarĩ mahoya tu, na kũrĩa ihinda-inĩ rĩrĩa mĩaka 12 ararĩ chaplain wa St Laudes Hospital Mwea, na kũrĩa arahoyagĩra arwaru na kũmomĩrĩria hamwe na bamĩrĩ ciao. Ararĩ akũngũĩre mĩaka 50 ũtungata-inĩ wake mweri-inĩ wa ĩnana no arahurũka mbere. Igongona ta rĩrĩ rĩgakorwo rĩgĩtabanio kanitha-inĩ wa Gatoleki wa Kangaita mũthĩ wa rũciũ Jumamothi mweri 7, gũkũ agĩtanywo kũhurũkio kiumia-inĩ gĩũkĩte mwena wa St Mary's Cathedral kaunti-inĩ ya Mũrang'a. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Mwea kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Boni Wathuku.